Ũkĩingĩra matũũra-inĩ matiganĩte ma Ithanga, Gatanga ya Kĩanda mũhaka-inĩ wa kaũntĩ ya Murang'a na Machakos, ũthaka wa mĩgũnda na mĩtĩ no nĩguo ũragũtũnga. Aikari maratwĩra rĩrĩa kwaura mbura ya kĩmera maita merĩ harĩ mwaka, nĩ mahotaga kũrĩma mbembe, maembe ona irio ingĩ iria itabataraga mbura nene. Na Makũyũ ndiĩ ndona morio kana ngona tũgĩteithio nĩ thirikari. Nĩ tuonaga twĩna ndũma, twĩna igwa, twĩna macungwa na kĩndũ kĩa mũthemba na marigũ. Mweri ũyũ nĩ makoragwo kwĩna maembe na makoragwo o hĩndĩ ciothe mweri ũyũ. Gũkũ ũrona kwĩna ũruru mũthaka ũũ, mbura yakĩa na riũa rĩaitĩka kwara, aikari matigagwo marĩ ahoi, kuona nginya gĩa kũrĩa gĩkoragwo kĩrĩ thĩna, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria thirikari kũmahe irio cia ũteithio. Kwĩ hĩndĩ yũkaga gũgoka riũa rĩingĩ mũno, ũkona o ũndũ ũrĩa mwena ũrĩa wa Machakos kũhana noguo gũkũ kũhana, koguo gũkũ nĩ kwaga irio. Atumia nĩ matũtarĩirie thĩna ũrĩa ũmagũmagĩra magĩthiĩ gũcaria maĩ ma kũhũthĩra ng'endo ndaya, amwe makĩringa irĩma-inĩ iria mwena wa kaũntĩ ya Machakos, kũrĩa maugĩte kũrĩ ithima citahũaga, iria cituĩtwo ithima cia Ngai. Tũkomaga gĩthaka-inĩ, ithima ciho cienjetwo tene nĩ Ngai itahukaga maĩ, nĩkuo tũcengagĩra maĩ mau ũtukũ. Ta gathima keho getagwo Kamĩrirũ, tũkoima gũkũ mũrĩma ũyũ tũgathi mũrĩma ũrĩa Macakũ, tũkoima Murang'a tũgathi Macakũ. Ona gũtuĩka mũmbunge wa Gatanga Injinia Ndwati Ngũgĩ nĩ enjeire aikari marima ma maĩ matanyihĩire 200, aikari maugĩte maĩ macio ti maiganu, kuona matũũra maingĩ nĩ marĩa matarĩ maĩ macio. No kwa ihinda rĩrĩ ona mũndũ tũngiuga ũkoretwo yani aroneka arutĩte wĩra mũno rĩ nĩ MP wa gũkũ, tondũ ũcio obviously data ici rĩ nĩenjete borehole ta 2. Waki wa barabara ĩno ĩrĩa yumĩte matũũra-inĩ ma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa aikari maugĩte thirikari nene nĩ yambĩrĩirie kũmeciria. Barabara ĩno kuma yũke yumĩte na kũrĩa Mbombo yũkĩte na gũkũ Ithanga, ũguo barabara ĩno tũraheirwo nĩ thirikari, rĩu nĩ tũrona tarĩ thirikari ĩrambĩrĩria gũtũririkana, nĩ ũndũ rĩu nĩ tuonete bara ya rami na ona ciara citũ nĩ kũmoka irambaka tondũ itirĩ ciona bara ya rami. Gũkĩrĩ ũguo aikari nĩ morĩtie atongoria a thirikari ya kaũntĩ na nene gũtigĩrĩra nĩ maingĩria maĩ maiganu. Na hĩndĩ ĩrĩa Mbombo yatuĩkire nĩ yathũka kũrĩa moimĩte kũrĩa Ndũrarĩ, maĩ Ithanga horo wa maĩ ũkĩhana nĩ wega atĩa nĩ wathira. Koguo no twende thirikari tũririkane atĩrĩrĩ, tondũ maĩ macio matũrĩte merĩtwo nĩ megũka macio ma mĩberethi rĩ, nĩ mabe matũtigĩre rũgano rwa maĩ macio ma mĩberethi matũtoborere ndobori gũkũ o itũũra rĩhũrwo ndobori. Rĩu no tũrie thirikari korwo no ĩtũtoborere maĩ maingĩ na ĩcoke ĩtwenjere ndemu nyingĩ cia maĩ, tondũ hau haitũ nĩ henje ndemu na ndemu icio iria ciothe cienjirwo mĩaka 5 mĩthiru citirĩ ciahukũrio. No tũreheirwo maĩ tondũ barabara nĩ tũronire, rĩu tũtigairie maĩ. Aikari a gũkũ Ithanga maugĩte korwo thirikari yamarehera maĩ matheru ma kũnyua na kũrĩma na yambĩrĩrie na maya maratherera rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere kura, thĩna wa ng'aragu waya gũkinya mũthia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ithanga, Gatanga ya Kĩanda, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.